Makiaria mwena wa Kandara, aikari aya magitongorio ni Njaũ Mbũcũ marauga ica ikuhĩ gukoretwo na mĩario ya mbũkĩrĩra iria ona honge cia gĩthirikari iria ibatie kũrũnga na kũgiria acogeri ta kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC itareringithia kũmũrĩka. Handũ maikie mĩario ya kũrũa-rĩ, andũ matigerie kũng'ang'ana mauge ithuĩ thirikari itũ ĩkĩte ũũ na inyuĩ yekĩte ũũ, nigetha tukirore atiriri ni amagicindite aria ngena ni amakirutite wira handu ha miario ya irumi na mbara. Oho no mateteire President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio na makiria ni atetia mwena wa thirikari makiuga ena kĩhoto gĩa kwĩyaria. Ni tutige kurumana, ni tutige kwarĩria aria angĩ ũru, tondu mũtongoria ũcio wa bũrũri arutire wĩra ũrĩa angĩhota. Gĩtĩ o gĩothe gĩa kĩbũrũri gĩa ũtongoria gĩa ciama nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake mũno nigetha ndakanarie kiugo gĩgĩtũma bũrũri witũ ũrwo. Aikari aya oho makihinyĩrĩria thirikari makiria rũhonge rwa ũgitĩri na rwa ciana kũrora nũ raia ciana iria ikoretwo ikĩũra mĩena ngũrani ya bũrũri. Ũka hwaĩ-inĩ ndarona mwana agĩcoka thutha wa thikũ igĩrĩ araigua atĩ mwana ũcio nĩ gũkua akuĩte. Nĩ twĩna ruo mũno na tuoka kuga atĩ nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na nĩ tũrĩrĩte kũigana na nĩ tũrenda kũninĩrwo kĩrĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.